Kato sa kaya ha utuma, naga kato ta kunyita wega. Ati gai da ga do kia, kere kanero gea ke, na horaria are kete kwa ria na meromo ya kadagi se dia. Ogo ne kuga atea. Ne kuga dore ka ya ari rie kuma kia bereria, dare hede ago kago kanusa, ado kie. Oko erire Adamu, leo kare itu dareo akua. Hatare gaja, leo Adamu arire ituda, no okura kuire. Oji tewega, leo Adamu arire ituda, no okura kuire. Akuye todo gaidiare ketie kwa lia uhorosio, ona amue detemono, ona amudu wapere, ukoroa kiyo mburu aliwa. Ona gaigone lege okoro, nea motu meire kinya kuwe agwe kira. Todo wale ujaga. Gaidea kia gara ulie sugo iria, are tiena kanduwa rake, ate Adamu, nego etekere tie korea, matu damo oza mame tira emu kodoro, nore ya reha rekata kata dokana rie. Todo wale okarea, nio akua. Adamu alea, nao kuwa kuile, kikuwa chaje elia, nendekeo na gini omozi yo. Omozenya, omozenya, wabi ya nafara, urako rashoka, wuna nilegia ya hatu alazi yo, na tiyo hiki. Zaishi, ikuoneji, iki kukira, kukira hiko. Nasia umandile, na kuagana na wazo. Shauma nile na mehia. Na ginya zaisi. Zaisi ne morena mozi kire liya wega fiyo. Kire ya kenge ya liya kekuo. Kire ya kenge ya liya maudomare ya. Mara ato gia omozi. Kire ya kenge ya liya. Ona timaho ya. Tajita wega. Timaho ya maakia ya liya. Maudomare ya matoko meile. Todukorone maho ya. Morimosi hoze na gia. Ogia honire tene. Kono gina kandile ide kwa njido kwa ya nagiru, ati ya mena melimo mwake mahoero, uka umira. Umira ete gini uka poeka. Kone mawa ya mafatara nagia. Mazena maria wena mo. Magia zirine tene. Kono gina uke siyero wako liya uke hoewo, uke ajire, uke wana ya mahoya, uke ajire liya kwa gina umoze ni uhoya ga. Yani kinya hando kona, nitaka ya taiguwaga, nani ya lewa wega, ate uoko wake ati konyu, utigire mwone kono kania. Matomake matile jika, ate no mara mwone kuigua. Noni ya lewa niare kidu, niare kidu kila mwamurania naka hii, ate na mwageri ya komueta, tatuza mwene mwane komasio, hini wa Isaiah 59, andoa maigwe. Yodo hea adote hea ato kinye. Idwe to tinoka kwa ujia. Idwe to kwa ukinye ando mireli. Yako irado hatire kitu kenge kai ya reta. Neko soke alaraka hii. Totiga nena mehia. Totiga nena waganu. Totiga weka maudomaria. Matumaga jehova agai. Amo kane na modu. Kana anyana na modu. Kana ehogorele modu. Atike kumurora. Isaiah 59 mwari ajeria mwari wa bere. Tudomere. Aterere. Wako kwa Jehova tikoju. Ati wako kwa Jehova tikoju. Ugatweka ati gotike hata wako honokia. Ati watweka gotike hata kuhonokania. Wako kwa Jehova. Onakana goto wake. Ona nige goto wake re. Uka ya jika. Ate gotire jika. Ugatweka ate gotike hata goko igua. Ate gotweka gotike hata goko igua. Norere jita hau. Maganu vanyu. Asokera rekele kama dikiri ya jite. Ate norere. Norere. Hey. Maganu vanyu. Maganu vanyu. Ni mama mwa neti ye. Mawaganu maria mwekala. Ni mama mwa neti ye. Makamo tigitha niya na gai wanyu. Makamo tigitha niya
na ngai wanyu namo mehia manyu ati namo mehia manyu nime matumite amuhitha uthio wake akarega kuhitha nigetha maigue ni ki mahoya maria maturaga mahoya kanithaini mataiguagwo ukaiyira uguoko ni muhunjia ukaiyira uguoko no thina uria uma naguo ndungithira korwo mathina mathiaga ni kuherwo kanithaini ai ndiwe njira ya mundu ungiri na thina korwo mahoya nimeheragia mathina iwe njira ya mundu ungiri na thina jesu atigire auga ati turiringaga ciama makiria mairi aringire njira kimwe kiaringirwo tiga makiria gikuhiriria kia jesu kimwe tu kiama kiaringirwo gikuhiriria kia jesu na jesu augire atiriri ati murikaga maundu manene gukira maya ta mariku angikorwo nginya mundu murwaru arakua tumwiroreire tumuthiurukirie tukimuhoyagira na agakua mehia manyu nimo matumite tucoke hau ni wega muno wari wa keri no riri mawaganu manyu mawaganu manyu nimo mamwamuranitie makamutigithania na ngai wanyu ati nimo mamwamuranitie makamutigithukania na ngai hatiri kindu kingi gigatagati gaitu na ngai kiria kiragiria ngai atuigue o tiga ki o tiga mawaganu thii na mbere namo mehia manyu ati namo mehia manyu nimo matumite amuhithe uthio wake akarega kumuigua mehia manyu nimo matumite amuhithe mehia maria mareko na nitwatarerio gatagati-ini ka maundu maria tureka maria methahu maria magiragia nginya ngai aigue ati nginya nituguitikiria ati mundurume na mundurume maikanie na ukona nginya ndini imwe igikira mukonde na ikauga ni sawa nginya acio anene makauga ni marinyitithanagia na makarathima ihiko wararathima kihiko kiau kia mundurume na mundurume kia mutumia na mutumia ati ukirathime ngai agirie we urathime wani wewe ni nani ati wakoraga ati tondu ni urutaga wega muno kanitha tondu ni urutaga wega muno kanitha tondu wewe pira ya kanitha ndungienyenyio ni mundu ona ungika mehia kuu ndungienyenyio ona mehia maku mationekaga ona ungikorwo we mwehia na ni urutaga wega kanitha-ini nginya ungitira kanitha ni kumenyekanaga ni utirite no ona ungikorwo wekaga wega no nduri kindu ona ungitira matimenyaga ni utirite ona gutiri mundu ungiuriria no reke ucio urutaga age uihua gwatumanwo uthikororwo ni ki tondu riu ndiri iria turi nacio ti cia kuhunjia ngai na ndirari uguo itari na guoya ndi haha na ni muthenya itiri na guoya ndini iria turi nacio itirahunjia ngai tondu mehia maria ngai athuire mekagwo kuu kanitha-ini na makiria magekwo ni andu aria tuga ni wanene ni atongoria ati ni urakora muhunjia arakwiriire rujini agika atia uhunjia no atware mutumia wake rumu akitwara ungiigua muhunjia arakwiriire rumu niwiyuririe umenye arari gutharia ati na niwe wetereirwo sande akaigirire andu moko akimathiomagira akimeraga inaciria baraka juu yako thimo ikumi na ithano mwari wa inyanya tatuthomere thimo ikumi na ithano mwari wa inyanya angikorwo ngai we ni araria tareke tuigue kana mahoya macio kana magongona macio marutagwo ni andu acio agana no mathie kundu angikorwo we mwaganu kana we pasta kana we bishofu kana we akibisho na ni wikaga maundu maria maunagwo ni ngai me mou yo tinja ukiringiriria kanitha thiurere mburi na ng'ombe na nguku tigana na kanitha tatuthomere tuigue tonie tupruvaga na maandiko ikumi na ithano muhari wa thimo ikumi na ithano muhari wa inyanya muhari wa inyanya irauga atia igongona ria mundu mwaganu igongona tanyita wega we urathikiriria ati igongona ria mundu mwaganu no kindu ki magigi he jehova riu gicoke ukahoerwo na mundu ucio ureka maundu macio ngai yani mutungatiri akarutagwo rumu akwirire kuu tondu no nginya akirutwo ni thigari
munene wanyu ndo wakoa ile kiumia gikurathira ati utanunua gari utaenda nambo watoto watasoma soka kama koje to nashuka waroji iwo kone ya mundu mwaganu maitho ine makai ni kindu kimagigi na nikio tu ya tutinoka kwa Olivia tutinoka gwetia kindu tutiredi uhoro uyu tumire kunene twekira ngari maguta tuoka haha na twina mworoto umwe tu uigue uhoro wa ma uhoro wa makuruti ukombo-ini thiini wa injili ya Johana inyanya mwari wa mirongo itatu na igiri uhoro wa ma niguo urutaga andu ukombo-ini uhoro wa ma niguo wonagia andu niguo twikaga kioria ingiukaga ndimuthekie ndimukenie ndimwira nimukugura makari nimu ici nyumba ikire cia andu hata kiri nyumba nemwe yakitwo ati ni ngima kana ng'ombe ni cia andu uguo ni ingiukaga gutinda ngiaria uhoro ati nimugwaka manyumba na mutiraraga nja twokaga kumwira kindu kimwe tu turumirire kirira kia ngai turumirire watho wa ngai turumirire matuiro ma ciira ma kihoto ma ngai nigetha tuture muoyo nigetha atie gutwendera uthiu ati mukaniraga miaka itatu mutari mwagetha o hinda cioka guciara riua rikara riua riaga mbura ikaura makiria na tuthomere maandiko macio ni Johana injili ya Johana inyanya muhari wa thatatu irauga atia na ni mukamenya uhoro uria wa ma ati ni mukamenya na niguo tureire haha uhoro wa ma noguo turaria wauka gutire crusade igoka haya ari uguo turaria ucio tutiaga injiri ya Zakayo ati Zakayo aruruka no aharuruke na age gwika uria ngai arenda ucio twiraga andu cokererai ngai ati ni mukamenya uhoro uria wa ma ucoke wikire atia naguo uhoro wa ma umukure ukombo-ini ati ni mukamenya uhoro wa ma na uhoro ucio wa ma niguo ukamukura mume ukombo-ini tigothikanire gutinda ukigaragario ukiragwo ati mume kuje muki wa ngapi sema nani amewatuma ati ni deliverance ureko tungikomborwo ni kuhoerwo mundu ukomboragwo ni kumenya ma tondu uhoro wa ma niguo uthambagia andu andu mathambagio ni uhoro wa ma ciugo iria uraigua cia ma nicio igutheragia igatheria meciria maku igatheria muturire waku igatheria maundu maku tondu ungikorwo ni ukuigua ciugo cia uhoro wa ma ugaruke utige guciikara gwikaga maundu macio wee ni wathera ta tuthomere thiini wa injiri ya Johana injiri ya Johana ikumi na ithano tathoma tuikuruke tuigue mundu atheragio ni ki ikumi na ithano tathoma imwe yanjiriria imwe niende ni mwithabibu uria wa ma thiĩ na mbere nake awa niwe murimiri ruoke o ruothe ruothe-ini wakwa rutaciaraga ni arucehaga akarweheria niguo na riria ruothe ruciaraga na rĩrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno ndina mbere inyuĩ mũrĩ atheru atĩ inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu coka hau atĩ kĩ inyuĩ mũrĩ atheru inyuĩ mũrĩ atheru mũtherĩtio nĩ kĩ ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndamũheire atĩ kĩrĩa kĩmũtheretie inyuĩ mũrĩ atheru kĩrĩa gĩtũmĩte mũthere nĩ ũhoro ũrĩa ndĩmũhete ũguo horaria rũgamĩra hau ũguo ũhoro ũrĩa mũndũ aiguaga wa ma nĩguo ũmũtheragia agathirwo nĩ gĩko na rĩu andũ maugaga mathambagio nĩ thakame ya Jesu atĩ nĩyocena damu ya Yesu maugaga no njigo atĩ damu ya Yesu bado inatiririka rĩu ũmũthĩ ũkehia bado inatiririka atĩ rĩu inyuĩ mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndĩmũhete ũguo rĩ tũngĩaga kũigua ũhoro ũrĩa wa ma rĩ gũthera tũtingĩthera tũtingĩtuĩka atheru tondũ kĩrĩa gĩtũtheragia nĩ kũmenya ũhoro wa ma
koro moisi wero koya ne koru watiga koya ogatherio ne ugakoro ne kiwo ke waiwa yate tukanaiye ne kiwo ga gutheria akoro ne ni uzaragia tondu tharia watu ekire faso ni ginya kanitha iri ngai because you target ya tukanitha tene tondu wa gutharia tene tiga gutharia ukiamenye kanire ni urakuhereria wena tumithire tutare twega ndio ko ne muthuri wa kionekanaga mukonekanaga na nyina wang'ania mũno nĩ mwathuthuragio mũgatuĩrangio na ũkaigua onokorwo mũtina konibamo mĩthiĩre yanyu nĩ yagĩa na tũmeni nĩ warũgamagio kanitha ona mĩeri ĩtatũ kana ĩtandatũ mwambe mũthũrimwo wega ũmũthĩ ũyũ bora ũkorwo na kaci thiũtharie na ũtharagie maita matatũ wiki ona mũhunjia menya nĩ ũratharia icio ti thĩ na bora kaci nĩ ũtũmaga tene nĩ kũingatanagĩrwo nginya ndũngĩanyuire njohi wĩ mũhonoku ũmũthĩ ĩranyue kanyuo biũ nginya nĩ arĩa me thĩiniĩ mũraraga kĩrabu makaroka maroga ngai ũmakaga mũno ngari iria ũrakora mũthenya wa Saturday ibangĩtwo kĩrabu-inĩ rũciũ gacikora kanitha-inĩ cikompaundi-inĩ ya kanitha cikũu thĩiniĩ na ndiraria ngĩhambatĩria nĩ ũhoro ngĩrĩ naguo wa ma tondũ ndanakĩnyua njohi na ndanagĩcemania na andũ ona mũndũ agakwĩra heo kĩrĩa ũnyuaga na icio nĩ citũ nawe nĩguo ũhoro wa ma nĩguo gũtũkũra tumia ũkombo-inĩ na nĩguo tũraire haha na ũhoro wa ma nĩguo ũkuĩte muoyo reke ngwĩre ũkorwo ndũrĩ wamenya ngwĩre ũmũthĩ ũyũ na nĩkĩo ũtahonaga nĩkĩo mũtũrĩre ũtacenjagia tondũ ũrĩ werwo ma tarĩu ũkĩthiĩ thibitarĩ kũingĩra thibitarĩ ũguo mbere ya ndagĩtarĩ atana gũthondeka akwĩraga wambe ũthiĩ laboratory ũthimwo nĩ ndagĩtarĩ ũcemanie na technician agũthime akwĩre ũrwarĩte marĩria ũtware risoti icio he ndagĩtarĩ akwĩre ndĩragũthondeka marĩria nĩmo ũrwarĩte na nĩkĩo twĩ haha tũmamenyithie ngai ti mahoya abatarĩte nĩmo atĩ ngai nĩ anyotete nĩ mahoya atĩ sasa tunahitajika tuombe taifa la Kenya linahitaji maombi hapana taifa la Kenya linahitaji maombi taifa la Kenya linahitaji kumrudia Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu mahoya macio mabũrũri-inĩ tũrĩte tũhoete tũgathiĩ nginya state house tũgathiĩ nginya barabara-inĩ anga tũgathiĩ nginya kũ atĩ nĩ mahoya ma kĩbũrũri na gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia mahoyagwo mahoya macio mabũrũri ũrakora nginya kanitha-inĩ ta kũndũ ndatũraga thomaga rũci-inĩ twanjagĩrĩria kũhoera bũrũri atĩ tuombee taifa rĩetu la Kenya tuombee raici wetu tuombee makamu wake tuombee gavana wetu tuombee seneta yani rĩ maũndũ mangĩ ona ndĩrameciria mahoya macio manogagia mũno na ũrĩa ũrahoera araire kĩrabu akĩnyua thĩna yarĩu haha wĩ ũrutanĩirie wĩ kanitha atĩ ũkĩmũhoera hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na mbere kũhoya ũkaigua nĩ kũracemanirio petero nĩ ĩrahaicirio ũtu ũrahaica cukari ũrahaica nginya kĩbiriti anga kĩ na nĩo mũrahoyagĩra tĩ bũrũri ũcenjie bũrũri nĩ wabatara mahoya nyita wega na ndĩrauga andũ matikahoe bũrũri ũrabatara andũ magarũrũke ũrĩa ũreka ũtige toca kaida ĩna maũndũ mangĩ akorwo nĩ ũramenya ũguo wĩkaga ti wega ngai na rekei nĩ mwĩre nĩ kwĩhenia twĩhenagia tondũ harĩa ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ ũkeka ũrĩa wothe ũrenda okorwo wĩ wa gũkũbagaria ũkamenya gũkũ tondũ nĩ njũĩkaine ndikwĩhĩria gũkũ ũkahaica ngari haha ũgathiĩ Njoro kana ũgathiĩ Naikuru ũgeka maku ũgacoka hwainĩ ũkĩhuraga mĩromo mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩana gake ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ ũmwe wĩ hitho-inĩ na nĩ onaga maũndũ macio mothe me hitho-inĩ ũguo wekire ona ũrĩa wekire ira na ũrĩa ũbangĩte gwĩka tondũ twĩna mũndũ ũrĩa haha arathikĩrĩria na he kaũndũ ũbangĩte gwĩka na ti kega kaũndũ kũu ũbangĩte gwĩka na ti kega anyita wega ngai nĩ aramenya nginya ũgĩthugunda nĩ aramenya okorwo wĩ mũtumia wena ndũiganagia mũthuri waku ngai nĩ oĩ ona okorwo mũthuri waku ndarĩ amenya okorwo wĩ mũthuri wene na wĩ haha na ndũiganagĩra nĩ mũtumia waku ndarĩ amenya
Ginya usivete namba yake betiriru. Kana Safaricom customer care gaineo e. Na wenu uratuma bururi witugie na thina. Kuundu na thina. Mutongoria wa bururi na thina. Thirikari ndiri na thina. Niwe utumite. Niwe utumite. Kondu ugu niguo maandiko marauga. Na tuthomere thiini wa Isaia. Tuthomaga maandiko ithui. Isaia 24. Isaia 24. Isaia 24. Uthomere mwari wa ithano. Tuige maandiko uria maratwira kana niguo kana ni maheni. Tondu ingiukaga no ngimuhenie. No reke tuige maandiko maya muthomagirwo o Sunday kana niguo marauga. Ta tuthomere marauga atia? Isaia 24. Mwari wa 24. Mwari wa ithano. Mwari wa ithano. Irauga atia? Ona thi nayo ni ta igwatitio thahu ni andu aria mamituraga. Ati ona thi nayo ni ta igwatitio thahu ni andu. We ni we utumite thi ng'ina thahu. Ati ona thi nayo ni ta igwatitio thahu. Nia dona ma mituraga. Ogo dona ma turaga thi. Nio magwatetie. Nio magwatetie thi no thamu. Niguo. Niki mekite. Nio koro ni magararete mawatho. Tigo kiro kia mbere kia gitumite thi. Thi gia na thamu. Mwagararete mawatho. Na makagaro na mitugo iria itwitwo ya kurumagirirwo na magathukia kirikaniro kiria gia tene. Ati magarurite mitugo iria igitwo ya kurumagirirwo na magathukia kirikaniro kia Ngai gia tene na tene. Kuga tene na tene ni kuga undu ucio nduri na muthia. Uguo kirikaniro kiu nikiambite gigathukio. Mawatho ma Ngai makagarurwo ni mathukitie ni magararite watho. Magararite watho uria Ngai athanite. Ngai athana mutigeke uu agoka ungi akauga no mwike riu. Okauga mutigetane baba thiini wa Mathayo 23 mwari wa kenda atena mutikanete mundu ungi thino baba muti na ni Jesu urauga ti nie ti bibilia ati yakwa nginya yaku nginya ya thimu niguo yandikitwo Mathayo 23 mwari wa kenda mutikanete mundu ungi guku thi baba mutikanete na ni Jesu wauga muru wa Ngai na tume mutikanete mundu ungi baba guku thi ugacoka ukaingira kanitha baba witu wa kiroho undu uciarite na uhoro baba wanyu wa kiroho ithe ndurakiaria mugarungu na urutani wa Jesu wa ithe tiwagararite agithe tio wagararite na no igwa kiria gitumite thi gienda thahu ni undu ni mwagararite mawatho Jesu akauga hindi iria mukoya mutigatuike ta hinga iria ciendaga kuhoya irugamite thinagogi-ini na magomano-ini ma njira tugacoka tugoka haha Jesu ni agiria akauga mahoya maria mahoyagirwo magomano-ini ma njira na thinagogi-ini ni mahinga na tini ndirauga thiini wa Mathayo ithana tumwari wa ithano uturuvire na maandiko mawatho maria andu magararite ona twageria guthaitha Ngai twageria guthaitha Ngai ndaraigua Ngai angikuigua atia na we nduramuigua we ni wenda Ngai akuigue nowe nduramuigua uria akwirite irauga atia Mathayo ithathatu muhari wa ithano yaku ndio kana niguo igagairwo ithia nayo kanitha-ini Sunday na aria mathiaga Jumamothi mutanya wa thabatu ta tuthomere na hindi iria mukuhoya na hindi iria mukuhoya mutigatuike ta hinga mutigatuike ta hinga tondu cio ni ciaicokera au na hindi iria mukuhoya ni twayo mitaratara ya mahoya na mitaratara iyo turayo ya mahoya ri turerwo atiriri inyui mukihoya ri inyui mwoyaine na Ngai ri mutigatuike ta hinga hinga ni kii ciikaga tondu cio ni ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magomano-ini ma njira ungikona mundu urahoya thunagogi-ini na magomano-ini ma njira umwite ni hinga nigetha cionagwo ni andu ucio niguo mworoto o wakuonwo ni andu kona mundu uka athioma agithiururukaga agakiwa agaki ati ciendaga kuhoya nigetha cionwo ni andu na wetikia ni hinga ii na wetikia ni mawaya mo hinga ii nuru woka haha
ukaigua kiroho yakiuga atĩ ndĩ mwathani ndagũthaitha ũndirikane ndũĩ niĩ ndĩgĩtharia nĩ ndĩratharia na mũtumia wa mũrata wakwa niĩ nĩ ũramenya nyũmbĩtwo nĩ mũthuri jirani yakwa mwathani ndakũhoya ũndekere nĩ ũraigua mũndũ akĩhoya ũguo kana mũndũ ũguo ndĩ mwathani nĩũĩ ndĩ mũici ndũka ũndekere nĩ ndĩaire mbũri cia ng'ania nĩ ndĩaire ngũkũ ya ng'ania anga nĩ ndĩaigĩrĩire ng'ania kĩgenyo ndũkaigua mahoya ta macio makĩhoyo mahoya marĩa mahoyagĩrwo thunagogi-inĩ na kanitha-inĩ nĩ mahoya ma gũtinda mwathani nĩ ngwendete nĩ ũĩ nĩ ngwendete ndahoya ũndirikane reke ndwaranage na no ndũkaigua mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ akiumbũra mehia make akĩhoya rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ mahoya macio nĩ mahinga macio makũhoya ũkĩonanagia mahoya ma mũndũ ũrĩa ũyaine na ngai ũrũmagĩria mĩtaratara mahoya gwate tatwĩre ithathatũ ĩrauga atĩa no hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya rĩu wethikĩrĩria akorwo ndĩrenda gũtuĩka hinga wethikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya tonya nyũmba yaku thĩiniĩ ũtonya nyũmba yaku thĩiniĩ haha ndũgamĩte ti gwakwa nĩ barabara ya bagaria ũthiĩ kĩanjoya ha atĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya tonya nyũmba yaku thĩiniĩ na warĩkia gwĩtirĩria waingĩra nyũmba wĩtirĩrie mũrango waku ũhoya thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agakũhe ngai rĩu hĩndĩ ĩyo watonya gwaku rĩ turia maru hoya ngai ũcio wĩ hitho-inĩ mwĩre ũrĩa ũrenda tondũ hau no wĩitũrũragĩra hau rĩ watakorwo no hinga kwabaririkana hau na ndugaga wĩ thegethege aca mwathani ririkana nĩtĩrekirio na nona na nĩnjũĩ nĩ ũranyonire ndingĩkwĩhitha ndahoya ũndekere mahoya macio matirĩ na ũhinga tondũ ũrauga ũrĩa kũrĩ no haha gũtirĩ mũndũ ũngĩhoya mahoya mahoya matarĩ na ũhinga mũndũ wothe ũngĩ kũhoya haha na nĩngĩ njekoya ngũhoya ũhinga no ndathiĩ gwakwa nyũmba ndĩtirĩrie mũrango ndĩhingĩre hau nĩ horerwo nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ agagĩkũhe ngatho akĩona nginya ũrarutĩrĩra ngoro yaku yothe no nĩ wĩrĩtwo ningĩ ndũgakĩhoe mahoya maraihu ta mũkwa waku macio nĩ ma ndũrĩrĩ thiĩ na mbere tini ndĩrauga nĩ mandĩko na ngwĩciria ona yaku nĩ nyandĩke ũguo thoma mũgwanja ĩrauga atĩa na ningĩ mũkĩhoya rĩ tigai kũhũhũtaga mũtige kũhũhũtaga ta ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ mekaga nĩ gũkorwo o megeragĩrĩria atĩ nĩ mekũigua nĩ ũndũ wa kũraihia ũhoro wao mũno atĩ ndũrĩrĩ na nĩ ndũrĩrĩ nĩ irĩkũ ndũrĩrĩ tũtirari ũhoro wa makabira atĩ kabira ũyũ no neno neno aca ndũrĩrĩ nĩ kuga nĩ andũ arĩa menja ya ũhoro aregia watho aregia watho acio nĩo metagwo ndũrĩrĩ ndũrĩrĩ ti ateuge atĩ njega mũgĩthii nĩ mũndũ ũrĩa anga mũrugwo nĩ mũndũ ũrĩa aca ndũrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa ngai nĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoro nĩ andũ arĩa matarĩ na watho na acio nĩo mahoyaga makĩgerereria atĩ maraihia mahoya nĩ mekũiguo rĩu magakihũya ũrokore mahoya mangĩ mahoya wa kanitha-inĩ nginya no ũre nĩ tarĩ mbara mũndũ arahoya agĩthiaga gakinya haha agacoka atĩ no atĩ nĩ ngai ũrahoywo agĩthiũmaga ahingũrĩtie maitho tondũ nĩrĩo ngakĩhoya ndĩna thimũ thimũ ĩkahũrwo no kũhoyarwo thimba cio ndarababa no kũhoya arahoya thimũ ĩkahũrwo ĩka ũguo ĩ rugithia kanuthu gekĩrwo twaru na tũmarigũ na biribiri kwa mbari arathiĩ na mbere na mahoya ndĩ no kũhoya arahoya atĩ hĩndĩ inyuĩ mũkũhoya mũtikaraihie ũhoro wanyu ta ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ mekaga tondũ megeragĩrĩria nĩ ũndũ wa kũraihia ũhoro wao wa mahoya nĩ mekũiguo athiĩ na mbere tũrĩkie hau no inyuĩ-rĩ no inyuĩ-rĩ tigai gũtuĩka tao kai wakĩrwo ndũgatuĩke nĩkĩo ũrenda gũtuĩka tao na nĩ ũragirio ũkerwo ndũgatuĩke tao na nĩ jesũ ũrauga tondũ kĩ nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩ oĩ maũndũ marĩa magũbatarĩtie nĩ oĩ maũndũ marĩa makũbatarĩtie ona ũtanahoya yani ona ũtahoete rĩ ũratua ngai ndaramenya nĩ kĩo ũrenda angĩkorwo ngai amenaga nginya ũgĩthugunda gũthikũiya nĩ ũrenda gũthikũiya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ngai nĩ oĩ ndĩgwĩtwo atĩ wahoya mũno nĩguo ngai egũkũigua
gaida na batara te hoye muno ara batara mukoro ne mumera ne tie koro tore mundu wetwa Elija mumera ne tie koro na ngai ona hindi arutaga igongona ndatindire hau asa erire ngai reke kumenyekane ati ni kuri ngai thiini wa Isiraeli oguo tu mwaki ukiuma igoro ugicina igongona yani ihoya ria ngai ihoya ria mundu ugitwo Elija ri rio ire sekondi ithano no anathia pare torere ciahoire kuma rucini nginya hwainĩ ũngĩkokora mũndũ rahaiwa iraini ũcio na ndoĩ ngai ndarĩ wathoinĩ nĩ mũrũrĩrĩ na ndauga mũrũrĩrĩ ndacokerwo rĩngĩ kuga mũrũrĩrĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoro wa ngai thĩinĩ wake mũndũ ũtarĩ na ũhoro wa ngai thĩinĩ wake nĩwe araihagia mahoya tondũ akoragwo akĩgerereria ũguo arahoya mathaa merĩrĩ nĩguo ngai ekũigua hĩndĩ ĩrĩa ũturirie ndu kiugo kĩa mbere ũgĩthiguna ũkiuga ngai nĩ ekũmenyete nĩkĩo ũrenda kuga ndarabatara mahoya maingĩ macio nĩ maũndũ ma mamwe marĩa twagararĩte marĩa maigĩtwo ũndũ wa kerĩ tũthomere ũndũ wa kerĩ tũthomere thĩinĩ wa Mathayo 23 mwari wa kenda nĩgetha tũprove na maandĩko andũ matikauge nĩ kũgweta tũgwetire getha ũmenye Mathayo 23 mwari wa kenda ĩkauga atĩa mũhari wa kenda ĩkauga atĩa ĩrauga ũũ ĩrauga atĩa ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ na nĩguo mwĩtanire kanitha-inĩ baba nĩguo na Jesu nĩ agiria atũreta mũhunjia waku baba wakĩroho ũyũ nĩ baba yaku wakĩroho rĩu twĩna nginya mami nĩguo this is my spiritual mom nĩguo ngai mũrĩte na Jesu arauga ti mũndũ ta tũthomere thĩinĩ wa Mathayo tũthomere thĩinĩ wa Mathayo o Mathayo ĩyo ũtũthomere mũgwanja Mathayo mũgwanja mwari wa 21 Mathayo mũgwanja mwari wa 21 ĩrauga atĩa 21 ĩrauga atĩa to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ atĩ to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani mwathani ũyũ ũguo gũtirabatarania ũtinde ũgĩtana mwathani kũrabatarania akĩenda tũre no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ enda thikĩrĩria to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa ngai no nĩ ũrĩa wekaga ũrĩa awa aganĩte awaganĩte atĩa ciugo icio twathoma cia jesu rĩ nĩ cia awa ta tũthomere injiri ya johana 14 mwari wa 24 tũigue kana maũndũ macio jesu aragia nĩ make kana nĩ ma ngai nĩgetha ndĩkauge atĩrĩrĩ ũcio kĩrĩ jesu warĩtie atakĩrĩ ngai atĩ ti ũrĩa ũnjĩtaga mwathani mwathani ũyũ ũkaingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ no nĩ ũrĩa wĩkaga o ta ũrĩa awa aganĩte ta tũthomere ibuku rĩu tũigue injiri ya johana 14 mwari wa 24 mũhari wa 24 ĩrauga atĩa ũrĩa ũtanyenda ũrĩa ũtanyenda ndamenyagĩrĩra ciugo ciakwa atĩ kĩ ũrĩa ũtanyenda ũguo mũndũ wothe ũtamenyagĩrĩra ciugo cia jesu ndamwendete nĩguo ũndũ mũndũ wothe ũtamenyagĩrĩra ciugo cia jesu iria athanĩte kana iria augĩte ndamwendete nawe no tũtũirie tũtũrĩte nĩguo wa jesu tĩ niĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyendete jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia ndũrabatara kuga ũguo atĩ nĩ wendete jesu ũrabatara gwĩka ũrĩa augĩte ũmenyekane nĩwe nĩ ũmwendete thiĩ na mbere okay ũrĩa ũtanyenda ndamenyagĩrĩra ciugo ciakwa naguo ũhoro ũrĩa mũiguaga ti wakwa naguo ũhoro ũrĩa mũiguaga atĩ ti wao ti wake nĩ wao nĩ wa ithe witũ ũrĩa wandekirie ũguo ũhoro ũrĩa wothe jesu arutanaga twarĩ wake warĩ wa ithe ũrĩa wamũreketie gũkũ thĩ ũguo kaũndũ gothe jesu aragia tigake aragia karĩa atũmĩtwo auge rĩu nĩ waigua maũndũ marĩa twĩkĩte ũcio nĩ watho nĩ ũmwe wa mawatho marĩa twagararĩte wa mbere wa kerĩ twerwo atĩrĩ tũrathathaũrania Isaia 24 mwarĩ wa ithano atĩ thĩ nĩ ĩgwatĩtio thahu nĩ arĩa mamĩtũraga tondũ wa mbere magararĩte mawatho wa kerĩ mũtugo nĩguo ũrĩa wĩigĩtwo ũrũmagĩrĩrwo ta thikĩrĩria ngai aathanire atĩ mũndũrũme
niaga atiga nyina na ithe athi acemania na mutumia mathondeke mucii mutumia atiga nyina na ithe athi acemania na mundurume mathondeke mucii umuthi nitugaurete mutugo na tugekira mukonde nginya makanitha umuthi twina angi twina anake maigite ndugona anake aria angi na me kanitha iria tuthomaga na ti ciana cia mburi ti tori twa mburi ti tucao twa ng'ombe ni ciana citu ni cio ireka uguo ugathomithia mwana ukamurira cukuru agathi yunivasiti agiuka niki ni respia muiritu waku mutugo uria ngai aigire urumagirirwo ni wa mutumia na muthuri no ti wa muthuri na muthuri ona ngä akora må ndå rå me na må ndå rå me manyita nä te guoko magä twarana å cio nä må tugo må ru nä må rata waku må ndå rå me nä må nyitanä te moko atä å rakora na nä ma å ro å cio nä raria mwena å ira waguo atä nä å gå kora må irä tu na mä tugo ä ranjä rä irie na atumia nä å gokora må tumia nä kåhithia maragithania ngeithi iria cia kä rä a cia kåheanake anä makaheanake andä rä rä ngä makahutithania iromo tä nä makicana må tumia na må tumia å cio nä må tugo må ru na må tugo å cio nä guo ngai arauga nä magarå rä te må tugo na to å cio wä ika nginya cikaro-inä iria tå raikara mä ciä-inä itå ikoinä citå especially mbeå ä no njä thä nä garå rä te må tugo å rä a wä igä two nä ngai wa kå rå magä rwo wa må thuri na må tumia na må nyite wega ngiuga å guo å rakora wä na må tumia waku må ikarä te nake mä aka ä tondå wa maå ndå å rä a marathi magä cenjetie å korwo nä må tumia waku rä u nä wanogio nä we na kä hå thä re kaå ndå må kå erewa ngari ä twaragwo na mbere ndä twaragwo na ribathi ä thia na mbere nä ä thondeketwo ä thi na mbere å cio nä guo må tugo wa ngari wa gå twarithia å roretie na mbere å ngä korwo må ndå yaä wä ekerete ribathi atä ategeretie harä a aä må ndå å cio no å menye må ndå å cio ndarä biå wä wanogio nä ngari yaku gå twara mbere wanjä ra gä kuo rä u no mä twaragire na ribathi å gathå kia må tugo å rä a ngai aigä te wa må thuri na må tumia å ndå å cio nä å rä magigi å ndå å cio ti mwega nä å ndå må ru gwä ciria andå arä a me agima nä maranyita å rä a ndä rauga angä korwo nä wä kaga mä tugo ta ä yo ya gå twarithia ngari na ribathi må tugo å cio maitho-inä ma ngai nä må tugo må ru nä guo wekagwo Sodomu na Gomora ngai agä å kä re rå ci-inä rå mwe agä itä rä ri itå ra rä u mwaki na ndaigana kå igua tha ona twana tå tå rona tå kä rå ga gå kå twa ngenge tå tiaigwä rä irwo tha twaninirwo må ndå mwaganu akä ninwo tondå ngai aninaga rå rä rå rä a ruothe rå ramwä hia nä getha rå tikanaririkane maå ndå macio rä ngä andå nä magarå rä te må tugo å rä a ngai aigire å rå magä rä rwo magä coka magä thå kia kä rä kanä-ro kä a ngai kä rä a aigä te gä tå ra na må ndå tene na tene å må thä å yå twaregire gå kä ra ngai kä rä kanä-ro kä a ngai gä a tene na tene kä rä aigire gä tå ra thä-inä wa må ndå ndiå kana weä å rathikä rä ria nä å kä rä kanä-ro kä a na nä gå tå inaga kanä tå thomaga oro wa kä rä kanä-ro kä a ngai tå kahunjia kanitha kä rä kanä-ro kä a ngai nä kä rä kå akorwo ä må hunjia na gäa å nene nä å rathikä rä ria kana okorwo nä å thiaga kanitha wana heo kanya ũhunjie kanitha-inĩ kĩ rĩ kanĩro kĩa ngai nĩ kĩrĩkũ nĩ gĩbuku gĩkĩ gĩkĩ tikĩo kĩ rĩ kanĩro kĩa ngai marĩa nĩ mandĩko mandĩkĩtwo harĩa to matingĩ kĩ andĩkwo rĩera-inĩ ũguo ti kĩ rĩ kanĩro kĩa ngai kĩ rĩ kanĩro kĩa ngai nĩ ciugo icio ci thĩ-inĩ na kĩ rĩ kanĩro kĩa ngai gĩa tene na tene he mũndũ rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩ rĩa ngai aigĩ te gĩ tå ra he mũndũ na agä gä kä ra må hå ri atĩ gä gå tå ra thä inä wanyu tene na tene tå thomä ra thä inä wa kä ambä rä ria thä inä wa kä ambä rä ria ikå mi na må gwanja må nyanjä rä rie mwari wa kenda nä getha tå igue kä rä kanä-ro kä a ngai gä a tene na tene nä kä rä kå kä ambä rä ria everlasting covenant ya ngai na må ndå nä rä kå kä ambä rä ria kä ambä rä ria cigana ikå mi na må gwanja mwari wa kenda mwari wa kenda tå igue ningä ngai akä ra iburahimu atä rä kä u nä kä o kä rä kanä-ro tå rä a tå igue rä u kä a ngai kau nä o kä rä kanä-ro kä rä a andå mathå kirie kä a ngai andå magä tuo nä ogä gå kä ra ngai nake arauga atä rä rä thä no kä rä a kä mä gwatä tie thahu nä andå
tondu ni magararite watho magathukia mutugo atu ni ukwa mutumia waku umuhuthagire na thutha tathikiriria ugacoka kuma ucio ni mutugo ngeigite akiumba okiga ngai ombire akiumbire ombire kiga kina wira wakio ombire okiga kina wira wakio oya ni wega muno kirona nginya ciana citu ikiruta mitugo ta ikihikia ira anake maikagia anake hura mbica ona urikie ati ngai akiuga atia ningi ngai akira iburahimu atiri ucio ti nie ni ngai akira iburahimu nawe ha uhoro wakuri tura urumitie kirikaniro giki giakwa we mwene tura urumitie kirikaniro giki giakwa we mwene kiu ni kirikaniro kia ngai na ngai arera iburahimu atura urumitie kirikaniro kiu na mbeo yaku ya thutha ugwata njiaro ciayo ciothe ona mbeo yaku ya thutha ugwata njiaro ciayo cio ciothe uthi na mbere na riri kirikaniro giakwa kiria mugutura murumirire kirikaniro giakwa kiria mugutura murumirire gito na inyue na mbeo yaku ya thutha gito na inyue na mbeo yaku ya thutha nikio giki ate mundu o wothe wi thiini wanyu wa mutheba wa arume no nginya akarua ati kirikaniro giakwa kiria mugutura murumirire we na mbeo yaku nginya ya thutha ati mundu wothe mundurume wi thiini wanyu no muhaka arue nanitauga kana ni ngai ni ngai urauga tuthii na mbere tuigue na marīruaga nyama ya mwīrī īrīa yagīrima na marīruaga nyama ya mwīrī īrīa yagīrima uthi na mbere naguo ūndū ūcio ūtuīke rūrī rwa atī he kīrīkaniro gītū na inyuī atī naguo ūndū ūcio wa kūrua nyama yagīrima ūtūre atī nī harī rūrī ūtūre wī rūrī atī nī harī kīrīkaniro gītū na inyuī koguo kūrua nī gwīka atīa nī kūiga kī kīrīkaniro kūrua ni kuiga kirikaniro kia mundu na ngai irua ri ti kugimara kurua ti kugimara kurua ri ni kuiga ruri kana ni gwikira ruri rwati wee na ngai ni muri na kiriko thi na mbere tuigue mwana wothe wa kahii wi thiini wanyu wa kairitu kana wa kahii wa kahii mwana wothe wa kahii uguo ti wa muiritu aca hatirī handū hagwetwo mūirītu hatirī handū hagwetwo mūtumia mwana wothe wī thīinī wanyu wa kahīī wa mūthemba wa kahīī anina mīthenya īnana tathikīrīria arīa twagwīrīire tūkīwīga gūkīra ngai ūcio nī ngai ūraria kaa nī niī nī ngai ūraria nī iburahīmu ūraria nī ngai ūraria akauga atīa anina mīthenya īnana mwana wothe wa kahīī wī thīinī wanyu anina mīthenya īnana no muhaka akarua kuga no muhaka nī kuga atīa it is a must angīkorwo mundu ūcio nī ahingūra ndicio nī ūkwehera kidogo nī getha ūhingūre wīra hau sawa auga sawa sawa atī mwana wothe wa kahīī nī thīinī wanyu anina thikū ya kanana no nginya akarua rīu kingī ūrera mundu aruithie mwana wake thikū ya kanana nī getha gūkua ngai ndamenyete no gakue ngai ndamenyete no gakue augire nī kī thikū ya kanana kūu kīrīkanīro mūkiamba mūgīthūkia na mūgaga mūrī a ngai tūrī a kīrīkanīro ithuī ithuī tūrī a kīrī we ndūī nī kī gītūmaga ngai ndūī nī kī kīigaga kīrīkanīro gīaku na ngai nī irua tathi na mbere andū aa maigu twatarathoma maandīko kīambīrīria 17 kwanjia kenda uthi na mbere ngīcokere hau 12 mwana o wothe wa kahīī wī thīinī wanyu wī thīinī wanyu anina mīthenya īnana enina mīthenya īnana no muhaka akarua no muhaka akarua mundu o wothe wa mutheba wa arume mundu wothe wa mutheba wa arume njiaro-inī cianyu ciothe njiaro-inī cianyu ciothe ngai kwīyotania na iburahīmu īnya mūrena kīrathimo kīa iburahīmu no muhaka akarua atī no muhaka akarua ūgwata ūrīa ūtarī wa mbeū yaku onokorwo ti wa mbeū yaku
Osiara iro mosie. None asiara iro waku. Onakana akagoro ha. Kana ne waku. Kana ne kogoro agoreto. Hare mundu waku kenapia na ikaraga waku nono hakarue. Inabe? Mundu osio osiara iro waku mosie. Onakana osio ogoreto na bia sia kure. Matiro matire higa mataka. Mata kurua. Inabe? Nigwa kirikanira kwage turia mere ine yanyu kai atokera ate gotire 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 hiko mata karua niki nigwa kirikanira ge kuro ki kandiro ki akai gitura mere ine yanyu gitura mere ki kandiro ki akai gitura mere ine no ayo kaja basi iki gitweke kirikanira ge atene na tende ate kero ne kia miaka thate asa kero ne kia miaka ngiri igiri asa kero ne kia ri tene na tende kirikano kiu ri kierwo gitura mere ine niguo na gitura tene na tene niguo no ayo kaja basi iki ikiuga kurua na kwaga kurua ni undu umwe niguo ati ungirua ri hatiri undu kristo angikuguna naguo asa ati na ungirua ri wina thiri wa kuhingia watho ati warua no nginya uhingie watho wothe koguo andu aria maruite magirwo gukorwo mahingitie watho wa ngai wothe hatari na kamwe wagararite cio ni njambasi yaugire uguo na njambasi yaingirire injiri-ini ikihunjia uguo tani tuthii na mbere hanini ta ikuruka cikuruke tuiguo uhoro ucio kana ikumi na inya irauga atia nake mundu wa mutheba wa arume nake mundu wa mutheba wa arume uria ura okay okay joke nake mundu wa mutheba wa arume uria utaruite nyama ya mwiri iria yagirima na ucio no muhaka aigatwo oime ruriri-ini mundu ucio ri ni kwagarara agararite kirikaniro giakwa mundu wothe mundu urume utaruite ni kwagarara agararite kirikaniro kia ngai ni nii ndauga mundu wothe mundu urume utaruite ni kirikaniro kia ngai agararite na anjagia kwagarara kirikaniro kia ngai muthenya wa kanana wa guciarwo mwana wothe muciare kuma thiko ya kanana angikorwo ti moru ni agararite kirikaniro kia ngai niwe musa ni endige kuragwo ni ngai ni undu wa kwaga kuruithia kiugo giake na musa ndari na mundu ungi wa gutuma ngai ndari na mundu ungi wa gutuma no musa niwe okeire no ni undu wa kwagarara kirikaniro musa ni undu wa kwagarara kirikaniro kiairua akiria kuruithia kiugo giake ngai akirakara endaga kumuraga ahurirwo ni muka mutumia wake niwe warugire haria akioya ihiga musa agwete thi akanjiria kungirang'ira akioya ihiga akiruithia kiugo kiu agicoka akioya gikonde kiu akigutha musa nakio maguru musa agicoka muoyo kirikaniro kia ngai kiairua ni gicokagia bururi muoyo no gicokie bururi muoyo no riu twahegire gukira ngai na tukauga wega ai mwana ndangirura ena thiko ya kanana tukirikaniro ni kirari andu tondu kiari kia ngai na kiari gia gutura tene na tene kiari kirikano kia ngai ya tene ati ni mathahitie thi andu aria maturaga kuo ni undu wa maundu matatu no maundu macio marorwo tukamonaga matiri na kiene ona tutiri na thina namo na nikio urona nginya thaa ici hindi wagarara watho ngai akuonaga uhana mundu mwaganu kwagarara watho maitho-ini ma ngai ni waganu waganu to wa gutharia nginya kwagarara kirikanio kiria ngai augite kirumagirirwo na rekaini muria ngai ndacenjagia kuma hindi ombire thi na iguru kuma hindi ombire thi na iguru akiuga kugia muthenya na kugia nduma gutire gwacenjia nginya umuthi uyu gutire gwacenjia no ciugo ciake augaga ciugo ciake ni nene ciugo kiugo giake ni kinene kumukira
tondu ndari kingi na nikio huthagira uguo ni agitiite na uga ati gitikamucokerera gitaingitie uria giathite tuthomere thiini uitureketie ni undu wa mathaa ututhomere thiini wa gucokerithia mathani gucokerithia mathani ikumi na imwe wanjie muhari wa thatini ikumi na imwe muhari wa thatini muhari wa ikumi na ithatu na ni gugakinya atiri na ni gugakinya atiri ati mungika mungirumia makio muna mathani makwa ma no igu ma maundu macio ndamuthomera we wathikiriria no na maundu macio mothe twathoma ta igu riu tukimatiriha uguo tugitiriha maundu macio mothe nigetha we utige kuria niki kiraturia utige kwirwo ati ni mahoya marendekana ungithitha ici kuria kuhoyagirwo kuria prayer center-ini kuiyurite nginya thaa ici kuiyura andu makihoya andu kanitha-ini nginya sande na kuria andu thaa ici me kanitha-ini makihoya makigerereria ati ngai ni ekumaigua reke ndimwire ngai ndangikuigua aca kiria kiritũma ngai atuigue kiria kiritũma ngai ahũndũre ũthiũ wake kũrĩ ithuĩ nĩ angĩkorwo nĩ tũgũcokerera mathani make kĩrĩkanĩro gĩake na watho wake na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo ta tũthomere atĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mũngĩrũmia na kĩo mũno mathani makwa maya ngũmwatha ũmũthĩ ũi tathikĩrĩriai athuri tathikĩrĩriai atumia tathikĩrĩriai ũhoro ũyũ nĩ wanyu nĩkĩo tũũkire na tũtirarĩhia tũtirarĩkia twĩtie sadaka tũtirarĩkia tuge twĩkĩrwo ngari maguta tũrarĩkia ngoro yaku ĩgĩre na ũmenyo cokera rĩngĩ mandĩko macio na nĩ gũgakinya atĩrĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mũngĩrũmia na kĩo mũno mathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ mũngĩrũmia mũno na kĩo mathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ mũngĩrũmia mũno na kĩo mathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ ũthiĩ na mbere mwendaga Jehova Ngai wanyu atĩ mwendaga Jehova Ngai wanyu na mũmũ wara kuona gũkĩha ũtheri-inĩ tabathari na mũmũtungatagĩra na ngoro yanyu yothe na mũmũtungatagĩra na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu ona muoyo wanyu wothe rĩ ona muoyo wanyu wothe rĩ thiĩ na mbere thiĩ na mbere tũthiaga nĩ ndĩrĩmũheaga mbura no nyende gũkĩha ũtheri-inĩ okorwo ũngĩ ũkũhĩngĩcĩka ndĩ sawa okorwo wĩ sawa nĩ sawa ngĩthomere wega nĩ ndĩrĩmũheaga mbura atĩ cokera tũnyitithanie maandĩko macio nĩ matigana ndĩrenda matigane na nĩ gũgakinya atĩrĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ mũngĩrũmia na kĩo mũno mathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ mũngĩrũmia mũno na kĩo mathani makwa marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ macio ũrathikĩrĩria ũmũthĩ mũngĩmarũmia mũno na kĩo mwendaga Jehova Ngai wanyu atĩ mwendaga Jehova Ngai wanyu na kwenda Ngai thĩinĩ wa marũa ma Johana wake wa mbere ithano mwari wa ithatũ na kuo kwenda Ngai rĩ nĩtũtũre tũmenyereire mathani make ũguo kwenda Ngai twakinya handũ ha kwenda Ngai ũkamenya nĩ kũrũmia mathani tũthiĩ na mbere na mũmũtungatagĩre na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe rĩ na mũmũtungatagĩre twakinya handũ ha gũtungatĩra Ngai ti gũthiĩ kanitha twakinya handũ ha gũtungatĩra Ngai ti kũhoya gũtungatĩra Ngai nĩ ũguo ndĩreka thaa ici nĩ kũruta andũ kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kuonereria andũ njĩra ya Ngai kũu nĩkuo gũtungatĩra Ngai ti gũthiĩ kanitha kĩrũkaga kanitha tene nĩ wothambagia itĩ nĩ wohuraga kũu ũkara itambaya anga nĩ worakĩrire ndirica cia kanitha anga nĩ worogorire maikrobonĩ cia kanitha ndũikare kũgũra Ngai atakaiguaga mĩgambo ĩno ya maikrobonĩ no wakwĩria atĩ mũngĩaga maikrobonĩ kanitha-inĩ Ngai ndangĩigua rĩu haha ti gũtungatĩra Ngai aca haha nĩ ũke wanĩrĩrwo na Johana rĩ ndarĩ na maikrobonĩ haha nĩwe wĩtĩka kamue ũgĩe na macini cia kũhunjia Johana ndarĩ na macini ndarĩ na maikrobonĩ atũraga werũ-inĩ anagĩrĩra thondekai njĩra rũngariai kĩng'aratua thondekai kĩng'aratua rũngariai njĩra cia Mwathani nĩguo atũraga anagĩrĩra ndũgecirie tondũ nĩragũrire speaker atĩ nĩũratungatĩra Ngai ũtungatĩra Ngai ti kũhata kanitha ndũikare kũhata
wone kana ngai ni egoka kuwe agero kungu wee ni wokugia uko ukite na kiratu kia hwaiti kiinuka gi kia buraoni niwe uwikirite ngu ya hwaiti uinuka gi na kirima thutha nginya uthi wira utarete cuka tondu naguo baku thaiti ti ngai ugoikaragira ona waga gwikira kanitha mabati ngai ndari na thina ngai atangikiurirwo tonjikaga mue mwege kanitha mabati na hiyo sio kutumikia Mungu. Utungate ya Ngai nikuthie weru wanirire ta Jona andu mathondeke kingaratua marungarie njira ciao kuu nikuo gutungatira Ngai konirira ukamori withiitwo ugaconoka ati uria utaka njigua makiuga ati ni tondu uria ukanjonokera guku thi na ni ningamuconokera tauga nigusonoka gwika atia nimuke ugoka andu ta andu ikai ukarugama na nduri kindu urenda tigite urenda ndurenda andu abagaria makumenye ona ndurenda kumenya kuria umite urenda tu maigue kiugo kia Ngai ui thondekai king'aratua rungaria njira cianyu ni undu wa uthamaki wa Ngai gukena thiini wa Danieli 12:3 gukena ni aria macokagia andu njira-ini ya uthingu tondu magakenga ta njata cia matu-ini tene na tene aroe no rwimbo haria amwe magakenga ta njata makiona uria wa makwiri we ndungikenga ta njata angikorwo ungiuria andu aingi ahonoki mekagira Ngai atia ungiuria andu aingi haha mathia kanitha ni atia wekagira Ngai mangiuga ni guthi kanitha guthi kanitha ti undu urekira Ngai guthi kanitha ni benefiti yaku guthi kanitha niwe ureguna ti Ngai uraguna kanitha wanyu waihura ti Ngai muraguna Ngai unena mundu umwe muthiku niiguo aiganiire tondu ugaga mundu umwe muthiku no atume honokia itura thiini wa Ezekieli 22 mwari wa thate ndethire mundu umwe tu muthiku tuthi na mbere maandiko-ini macio muhari wa 14 ikauga atia nidiri muheaga mbura nidiri muheaga mbura niguo yurage ati nidi muheaga mbura niguo yurage bururi wanyu kimera kiayo giakinya ati ndi muheaga mbura bururi wanyu kimera kiayo giakinya umuthi tuheo mbura ya kimera tukaheo ni undu wa gwathikira Ngai uthi na mbere o mbura ya muringo ona ya gukuria irio mbura ya muringo na ya gukuria irio ti ya guthereria ciana itari nginya na mehia tuthi na mbere nigetha uhotage gucokereria irio ciaku ugacita makumbi Ngai ati mukaheo mbura ya gukuria irio ya muringo nigetha mukahotaga gucokereria irio mugacikia makumbi umuthi uri irio cia makumbi ni kuri nituturagia makumbi guku nituturagia makumbi na tene twakaga makumbi nginya meri tukaiga mbembe tukaria tukaboeka mbembe ingi igakura igakora na iria ingi twagethete rastia cirio ikumbi tukarutaga iria cia tene nigetha icia mugethano tuike ikumbi umuthi ugutiri umuthi uyu iragetherwo mugunda ikahurirwo mugunda ikenderio mugunda muthuri akeinuka akagera bagaria kana haria na ici akenguthiri ya bara one for the road usiruta sakas kuruta sakas ago na cuba igiri maitho makahinguka akaona ciro kia mukawa akauga nengerore igiri akaona wambui ona uria mwoyo igiri ona no mukuriria ha metha-ini ino akinina mathaa matatu arona iji mwe tangi kiria kugerete akainuka empty ndari kindu umuthi uyu tutiri na irio makumbi-ini tutiri na irio makumbi-ini ta mutangiru ni kiumi mutige kuona mbura mutige kuona bataraitha mutige kuona ndawa muone ni kirumi ati ni nie ngamuragiria mbura na mbura iria ngamuriria ni ya gukuria irio na ya muringo niguo mucia muonage irio cia guikia makumbi umuthi gutiri kirumi kiria
ngai augäte akaruma iciraeli na kä o meia mathani nä kä o tå rumätwo na kä o na tå korwo imo tutuna atå na cinda kä rumi kä u ngai arumire iciraeli erä te iciraeli nä kamå ruma nä kä o twä na kä o tha ici å guo må menye kä rä a gä atå mä te iciraeli marumwo nä kä o gä tå me nä kä o twä na kä o ona ithuä tha ici thiä na mbere ikumi na ithano ekaga atä na niä nä ngatå ma marwerå maku magä a na nyeki ya kå rä agwo nä å hiå waku rå gå mera u andå abagaria nä må rathikä rä ria mandä ko atä nä ngatå ma mawerå magä a nyeki magä a nyeki ya kå rä agwo ya kå rä agwo nä mahiå nawe nä å rä rä aga å kahå na nawe å karä a å kahå na nä guo må thä å to niä nyendagia cumbä wa ng'ombe na ti mbiacara ndä ratangatha na nä nyendagia nginya gå kå bagaria na gå kå guo nä nyingagä ra nyendagia cumbä wa ng'ombe wa iria wa å rugarä wa mbå ri wa mä tama nä guo nyendagia å guo rä nä ra kuga atä a nä njemanagia na andå makanjä ra kwä na thä na tondå mahiå matirä na irio tå tirä na nyeki tå tirä na nyeki yakorä ng'ombe kå magarä te nä å kegä u atä rä rä kauragia mbura kauragia mbura mawerå maku makamera nyeki ai nä wätene tå tiatuagä ra ng'ombe tå tiarä gå twä ra ng'ombe tene tå umagagia ndå ru cia ng'ombe gwitå kwarä na ng'ombe ta mä rongo ä rä twarä na mbå ri jirani jirani å cio å ngä twacemaragia ndå ru ta cia mä ciä ikå mi tå gathi kå rä ithia werå kå ndå kwarä na hä ra kwarä na nyeki njega ya kå rä ithia ng'ombe ng'ombe tå tiacituagä ra na ndäahukaga no å rä a tå rathi na mbere tå kä ragia ngai no guo mahiå marathi nginya mahiå nä magire nyeki ngai gå kä rä a nä marendia ng'ombe tondå nä ciagire irio thiakorwo må ndå akagia ngai thi kå gå ra cumbä ä tondå nginya gä a kå he ng'ombe ä yo nä kä agite thiå ikå mä he na kä na ngai arauga nä ageka atä a agatå ma nginya mawerå mathiä na thiä na mbere mandä kå macio narä korwo nä tha ikå mi tå thiä na mbere ta thiä na mbere tå huä wä menyagä rä rie wä menya gĩrĩrei mwĩmenyagĩrĩrei mũno ngoro cianyu mwĩmenyerere atumia mwĩmenyerere tini ndĩrauga atĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũno ngoro cianyu itikanaheneke itikanaheneke mũgarũrũke mũgarũrũke mũtungatĩre ngai ingĩ atĩ mwĩmenyagĩrĩrei ngoro cianyu itikanagarũrũke mũtungatĩre ngai ingĩ ng'eni thiĩ na mbere ona mũcitungatagĩre ũndũ mũcitungatagĩre ũndũ mũcihoe atĩ mũcitungatagĩre nĩguo mũcihoe thiĩ na mbere na tondũ ũcio tondũ ũcio Jehova acinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wanyu Jehova acinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wanyu nake ahinge matu marĩa mairũ ngai gũtigacoke kũrũgamĩra andũ aya mathikĩrĩrie atĩ Jehova acinwo nĩ marakara eke atĩa ahinge nĩ ũndũ wanyu ahinge matu maya mairũ nĩ ũndũ wanyu gũtigacoke kũgĩa mbura gũtigacoke kũgĩa mbura ona thĩ yage gũcoka gũciara maciaro mayo ngai na inyuĩ mũthire o narua ndũmacokerera handũ hau ona yo thĩ yage gũcoka gũciara maciaro mayo na nĩ ndahoya tu mũnjĩtĩkĩrie na okorwo nĩ gũtuku nyongerere ndagĩka ta ikũmi nĩ gatũigue mandĩko macio ta thoma rĩngĩ hau na tondũ ũcio na tondũ ũcio rĩ Jehova acinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wanyu Jehova acinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kũgarũkĩra ngai ingĩ nake ahinge matu marĩa mairũ gũtigacoke kũgĩa mbura atĩ ahinge matu marĩa mairũ gũtigacoke kũgĩa mbura ona thĩ yage gũcoka gũciara maciaro mayo ona thĩ yage gũciara maciaro mayo na inyuĩ mũthire o narua na inyuĩ mũthire o narua mwehere bũrũri ũcio mwega rå gamä ra hau ndigå kä ria hau tondå horo ũcio nĩ å kå rikä ra atĩ ngai acinwo nĩ marakara ahinge matu hĩndĩ ĩrĩa ndobagaria muona gũtiraura irio cianyu cikomĩra mĩ gũnda mbembe ithukä te na igakua ikomĩra mĩ gũnda ti ngoma ti caitani
neka yokoro wa hiki tamatu. Ogera tene maide mare mare ho. Tutiawa ga dawa iliyo atene kera ikure. Toa ataga ikura no kure mena tu. Omoje yo negela oriya kewaru. Omoje negela ogela poso kana bebe. No kijohora dawa mene ba mero guetano. Ola horeno. Okaureno, okay. Atirala itera negela, ikure wana ya kurea. No wana toke shokera na akai, toke shokera ya maga ni magai, toke tika koi na magere na akai iki. Kija fata raida, otiketana na fata raida, jete kia kano rege. Totikika ura mekonda ito dawa, mekomori uye istira ni maura na dawa. Na inyo mwini, ino mwini ya doa tene. Tene tika dhumwe. Wa ngobe toro tuwale na uwari. Toitaka mwogo odari. Toitaka imo fasi ya tisya dhumu. Ijari ya kwa adari ya kinya toitaka wa dhumu kumbetaro ini. Na marima ini maa bebe. Bebe ya kakura. Na ya kura aida inya. Tuwale kinya maiteka tuwale yaga. Omoze tokeo na maiteka. Na maiteka nemo mea kura gia. Omoze kutiri. Toto terina morume. Terina morume. Na urume tono tono vito, na neme tuwele tole kama idaine magai. Totale na lili, ginyakani la ina kule tolo watene nyoba ya agai. Totile na guwa ya, totile na lili. Ante ginyano mekani la nekuwa mara uhanila. Maika leta nyoba, maika leta kanitha. Ola hato merole ya message, na mekani la zaini. Ante nikichomoka na uchomoke. Nikichomoka, umalisa 20 minutes na uchomoke. Wanaenda date. Date yifaga ilo kanitha. Kijana le president worship, mafaka la deti, mario kanila na adimo. Hie kanila, odioloke, ato makono wadimo ine, wasa abe ojele. Natiana ketona kana dauga abe ojele, nendo kumami akafote kwa shoka na adhi. Umakona akole me YouTube, me kole hoza apu ine, ake mwona ya kina BS ya wananu, na meza ine waka nida. Soke ojeleka ine ya razeka. Mawaganu maya tuetete, nema matomete ya gai, nema matomete haya na muhakawito na gai. Niki omura hawaya maho ya kanida hile, gaida la higo, moka ya likuwe hika, moka ya kwe hika, gaida la higua. Chukoke ya gaida ino waisa iya, merongo tano na inyanya, ongeloma kumamu hario inya, ateko higa kwa mwe higa ya iyo, kwa matuko maya, otike toma mela abo ya anyu, eigwe kana higuru, eigwe kana neki, teke igwe kana na tindi dauga. Ogwa, waiwa mga aboyo. Newa kire trivaiho. Newa kuga tushokele rekai. Waiwa mga aboyo. Tuwa kogo etia pia. Tuwa kogo rate urome na huduma eno. Ena huduma neyaka imu ene hinya. Ena huduma neyaka yura we hinya. Newa mena kore ya maguta mekuma. Newa mena kire ya kore ya. Newa mena kama udomo waze. Dipati roka ajaje kumera muhoza reni. Na gai akiremo na kufasiliteti. Na huko tika na virosio. Kuyonea ya tonecho kia gurewe. Ukoleka gotige. Wene watu metamadhi na maike ya Kenya. Wene watu metamadhi na maike ya Zerohe. Angekorondo kukaroka. Otigene na mauduma wa aganu. Gaida leomu anawe hia. Mondeluga ate gaini ya tainagi ya Moisi. Ate Moisi ya waga gai. Ake ziko ya. Ndaka anjito. Ndaka anjitako. Gaida kivando kaiye, asokio kia kote idhine niyo kaiye. Kwa siyo ni maa niti gai. Atene gai uranda idhiliye, tama katrao ile gai. Zina dikanyito na dinanyito. Na higuna kinya mwono mwono kio kia kiwa huo. Atene gai niya taida kia kinya Moisi, haka hoya, katake nyito. Osho ti gai. Gaida kivando kanaiye, asoke akofasiliteti. Na matiriu, siya kondi koria. Gaida kivando korage. Asoke kote hivyo kona rane. Tene gai. Ikuwa takoti na abena ni unu wa maga. Ninye ni otakoti ya mawazo. Todo hujagi ya wazo. Nye kire dawa ya. Niwewa igu wa munga aboyu. Nye dinagwe taoke ya goa ele. Anangu ili honoke. Nye jira na mudu. Ake kondo hutika mehia. Nye ugeza apira mehia inifiu. Yeni ukaa huo zaidi ati kuelekea kwa
Ako na kwa thariyo laikuwa, ndoro laika ni yako thariya. Vyo thariya piyo, utitake na okana roge kogu. Tadu mshara wa baudu masyo mwode wiho. Na alamu dhiku, unendi dhiyako na yako dhiku, dhiyo na ambela kututamu dhiku, na uduwa wadhi kila wadho wagai. Na nitora kiyo shuria, ayako baudu masyo tuaria, uwena kiyuria, kana wena udugiota, ugiuga, uge na watena, uge orosio, tigo utariye. Tadu tutikiaga adumea kupinga, hindi atunoga aduma tige waganu. Kule uka kupinga, hindi atunoga aduma tige waganu. Inyumula ujo horo wa wago, jesu wagi ukire, akinina wago. Nani alikuambia? Kwa jesu ni ato kuirire, tutirie hia. Lekinya mundu ya wati inaru mwomozi ya githaria. Atemehia masyo jesu ni amari hete, hea mundu laje riri uguo. Neka nilaine mononani ya ujagia. Ati tutiri mehia idhwe, mehia mehito ni mare hiwa mwode, hali ya mwode lafa inene jesu. Jesu wa kirela mwoto, mehia taetie. Wewa azire shukuru wa kirela siya nasi ya kuru kuru, itara iradhie, sieta. Okiwani mwani mwotoka, tehe shukuru, nila ya mwana wako wa moka, doka anamure hie. Atereu jesu, akwile haria, akirea mehia. Lekinya mare weka rosio, Nimari, gomani erwo, tutire vire, nore aware, hone tawe, nimari hirwo, ne jeso, mudhara faine. Wono higuwa huwa? Ay, tutakiri, mehiliwe. Thank you, nabaya kwa yadhimu ni 0741. Nabaya yadhimu ni 0741-565-88. 1 0741 565 881. Angi koro ni inga gira meta abo ine ya YouTube. Aikodhi mo yaku ni koro wana YouTube. Account ya YouTube ogera kwenye na kono horoyo. Na onge mo ike. Na ohigure YouTube yaku. Na waandike reitua The Trumpet Sound TV. The Trumpet Sound TV, why you gonna do no horror? The Trumpet Sound TV, The Trumpet Sound TV, YouTube in the Kogora. Nabaya ni mojokere, you do a modu, you go on the card, and Anita, 0741 565 881. Thank you, Mono, Otobia, Mwaiwa mwa aboshe ni kushokia duu jiraini, kiraini kia gai. Neneo Great Revival, kana uzamaki wa dhayo, uzamaki wa dhayo. Netole uka tuthi nabere kwa ria uhoro uzamaki wa dhayo, uzamaki wa muru wa Daudi, uzamaki wa dheode, uzamaki uria dheode, iga akoro kidu kimwe, igithamaka ilone uzamaki umwe tu, na akauma fururi wa Kenya theothe igithamakiro ni muthamaki umwe na ndio wetagwo muru wa Daudi na akauma fururi wa Kenya athamake theothe thiini wa Isaia 11 ungiajiria guthoma mwari wa mbere ni ukuigua uhoro wa muthamaki ucio wetagwo muru wa Daudi na ndimwire muru wa Daudi ti Jesu muru wa Daudi ni mundu Jesu ni muru wa Ngai na ndiwe gatũrũme ka Ngai na kemuru wa Daudi ni mundu ukauma mirini ya Jesi mundu ukauma mirini ya Jesi kuuma mirini ni kuuga akauma kiga-ini kia Jesi uguo arakorwo aciarĩtwo ni mundu uthome thiini wa ibuku ria Jeremia 23 wari wa ithano na wa ithathatu uigue uhoro wa muthamaki ucio muru wa Daudi uria urathoma kathi yothe na yothe yothe nä ĩgakorwo ĩna thayũ nä ĩgatuĩka kĩndũ kĩmwe na nĩ kuma bũrũri wa Kenya na nĩguo ũrarathwo nĩ Sebania kuma bũrũri ũrĩa ũrĩ mũhuro wa njũĩ cia Kush nĩ Ethiopia nĩkuo ũthamaki wa Ngai wa gũthamaka thĩ yothe ũkauma na ũcoke ũthome thĩinĩ wa Isaia 18:1 nĩ kuma
bari ege ya Tunisia kush kush ni Ethiopia na rero rero mete Ethiopia rero na ho ni murathi ucio gwetwo uto Isaia na Sefania ni rero tagwo River Omo undu uyu kuingira mitambo-ini ya Google no Google one River Omo yumete Ethiopia igaitirira Lake Turkana ugo murathi e Middle East augaga ni bururi uria uri muhuro kana mbari iria ingi ya njui cia Kush na bururi ucio ni bururi wa Kenya ni kuo the Great Revival ikauma Great Revival ni kuga uthamaki wa thayo kana the Millennium Kingdom kana Messianic Age uthamaki wa guthamaka thi yothe uria ugathamakwo ni muthamaki mundu muiru utari wa guthurwo na kura na utari wa kuroto ni mundu ucio ni Ngai umuthurite kuma o kiambiriria niwe witagwo muthamaki mũrũ wa Daudi thengiũ mũno mũtumbi amũrathime mũgĩe na thayũ aromũtuga na thayũ wake nacio irathimo ciake iromũkinyĩrĩra gwĩtĩkĩra gwathĩka tondũ kĩrathimo kiumanaga na wathĩki tigũkwĩra ũrathimo ndũngĩrathimo nĩ gũkwĩra ũrathimo ũngĩrathimo wathĩka thengiũ mũno Shalom Santi na njĩtagwo Njoroge kana ithe wa mbũgua ũcio kwaragia mbere yakwa nĩ mũtumia wakwa kana nyina wa twana twakwa na nĩ cũcũ wa twana twĩrĩ na niĩ ndĩ guka wa twana twĩrĩ thayũ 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 thank you